Kwambĩrĩrio gwa thirikari cia matura gũkũ bũrũri-inĩ gwatigire arĩa marĩ kanjũra matarĩ na ha kwĩnyitĩrĩra o tiga kũinũka kuona iturwa ciao nĩ cianinirwo. No kuma mahurũke wĩra kanjũra aya marauga nĩ mariganĩire na matitungatagwo tondũ angĩ arĩa manarutĩra thirikari wĩra ikĩro-inĩ ngũrani. Ona ithuĩ tũrĩ atongoria magĩrĩirwo nĩ kũheo nao kĩndũ ti ati nĩ tũrahoya ũndũ ũtarĩ kuo tondũ akorwo parliamentary nĩ mahetwo rĩ ithuĩ tũkwaga kũheo nĩkĩ. Gũkorwo matarĩ iturwa-inĩ cia thirikari gũtimagirĩtie gũtuĩka ndaraca gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria na ngũbia ĩrĩa mekĩrĩte mĩaka ya tene, mbica ĩyo ndĩrĩehera maitho-inĩ ma mũingĩ. Nĩ hinya mũno ona kansela anine thikũ igĩrĩ atonete mũgeni gwake tondũ moĩ matũiona taitũ ĩrĩa twatũraga nayo. Koguo kaingĩ nĩ gũkorwo na magĩũka nĩ mathia ona makũhoya ũteithio wa mbeca. Thengia ya gũkorwo aingĩ ao matiĩyandĩkithĩtie, kanjũra aya marauga nĩ makĩria ma 10,000 na marenda kũnyitanĩra nĩguo marutithanie wĩra na thirikari kuona aingĩ ao marĩ ona mayũ. Ona community ndĩmenyaga ũhoro wa gũkũra gũkũ kwa mũndũ tondũ ona arĩa mũkũrũ no maramenya nĩ mũtongoria. Turenda kũrehe councillors matuĩke kĩndũ kĩmwe na nĩgetha tũhote kũhunjia ũhoro ũcio wa thayũ thĩinĩ wa bũrũri witũ kũrĩa mashinani tondũ gũtirĩ kũndũ tũtarĩ. Kanjũra aya nĩ maharĩrĩirie kĩgomano mweri ũkĩte kĩrĩa marauga gĩgakorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩa gwĩkĩra hinya ngwatanĩro ĩno nĩguo marũĩre ihoto ciao marĩ hamwe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.